Umuthi muthenya tukire guku thoko ya Kithure. Ino ni imwe ya thoko iria nyingi ngavana witu arikitie gwaka. Thiini wa miaka ĩrĩa 5 ĩrathire tamu yake ya mbere nĩ arakire thoko 15, na rĩu nĩ tũingĩrĩte phase ĩngĩ, na ĩno nĩ ĩmwe ya thoko iria already arĩkĩtie gwaka. Bena thoko ĩngĩ ya Kathoge, bena thoko ĩngĩ ya Karumandĩ, na icio ciothe nĩ ekũthiĩ na mbere na gwaka na akĩanjia cingĩ na akĩrĩkagia. Njuge mũthenya wa ũmwe tũkĩte nĩ tondũ nĩ tũkwendaga aikari a area ĩno na njĩra ya waragani no njĩra ya ũtheri, tondũ andũ nĩ aingĩ arĩa marathĩnĩka bingo gũtararĩ na thoko njega, bingo andũ mararaga thoko kũrĩa barabara, indo ciao ikathũkanga, no mangĩ makiuragĩrwo tondũ nĩ kũndũ kwa mbura. Gavana nĩkĩo nĩ wega makĩre thoko, na koguo mũthenya ũmwe tũkĩte nĩgetha mũndũ wothe oe kura, mũndũ wothe uma gũkũ oe kura ũrĩa ekuona, mũndũ wothe bũra biathara oe kura nĩgetha one kanyamũ karĩa ka space karĩa angĩona. Na njĩra nĩ yathiĩ na mbere na wega na waragania mũnene, na nĩkĩo ũrona andũ mothe nĩ makenete, nĩ tondũ kuma ũmũthĩ thoko ĩno nĩ ĩkwanjia, na very soon gavana nĩ oka kũmĩ launch officially nĩgetha ĩtuĩke ya gũteithia aikari a Gĩthũre. Thoko ĩno nĩ ĩgũ create Gĩthũre ĩtuĩke 24 hours economy taũni, tondũ kwĩna thitima, kwĩna maĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩ theru nĩ ũndũ maĩ meku ma gũthambia, thitima ciĩkuo cia kũruta wĩra ũtukũ. Koguo aikari a Gĩthũre na arĩmi a Gĩthũre na aikari a matũra marigicĩirie nĩ marĩonaga kũrĩa marĩũkaga kũgũra indo ciao cia thoko na kwĩ ũtukũ kana mũthenya mauma mawĩra-inĩ mao. Nĩ tũkire mũthenya ũmũthĩ thoko Gĩthũre kwa allocate spaces cia onjoria arĩa mararĩ interested na kwenderia gũkũ thoko ĩno ya Gĩthũre, na ngacokeria ngatho gavana witũ Ann Mũmbi wa Igũrũ mena President William Ruto, tondũ maranyitanire na marambĩrĩria gwaka industrial park kũrĩa Thagana na aggregated center, nĩgetha arĩmi marĩma magetha mao matikanorĩre gũkũ thoko peke yake, no mathiĩ kũrĩa aggregated center Thagana ma store, na marĩkia gũ store, hĩndĩ ĩrĩa kwauga kwĩna kiangazi kana hĩndĩ ĩrĩa ng'aragu yoka ta ĩno ĩrarĩ kuo, nĩ makũruta magetha mao na mendie na mone baita. Koguo gũtirĩ kũthiĩ athara thĩinĩ wa ũrĩmi ũrĩa magakorwo makĩrĩma. Tukenete muthenya wa mundu ni kugia thoko, tugoka tukonua mundu bake bake bake, na turendagiria guku njirani mundu rotena bandu. Na riu ni twacokia ngatho muno ni ngavana, tondu atwikite maundu maria tuturaga tuboete guku Rung'eto, maundu matakariganira ona ngikauma gitini, tugutura tumuririkanite tene na tene. Atwikite maundu riu mangukaririkanwa ni njiarwa citu na njiarwa na njiarwa gukira twiu, tondu tiui tukiri o akuru ni tugutigira njiarwa citu. Na riu e iguru ekite maundu mega, maundu matangibota kuganika. Ndikuga ati ndekite na nekite maundu maroneka waci barabarani, tukionaga ona andu makibituka ni marona undu uria tutari twekwa ni mangavana kana ni andu monde twanathura guku miaka yonde. Na riu Mwathani atwikite miaka mwaka omwe atwikite maundu ma utugi, miaka 5 atwikite maundu mega muno. Ngagicokia ngatho ngakiuga ona akora narikia miaka ni tukugia ngavana ungi mwega mwega mwega, na agatuthuthutheria we o uguo abana atuthuthutherie we wega, ndagatume tuthii marimani, atuthuthutherie ngavana mwega akirikia miaka tukamunyitira ogu tumunyitirite. Na niku turendagiria thoko kuria mikirani ya barabara, turari na ugwati mwingi, ngari ikibituka ria gwikuru kwina maria, tukaburagirwa indo citu na ndaka. Na riu ngavana witu ni tukenete na twiciritie agatwakira thoko njega, na twi magetha maitu guti bindi makorira ndi, tukaretaga riu guku thoko-ini twina guti mundu ataranyitaga space gake na waragania, na ibanda ciagawa wega ni atongoria aitu, na twina gikeno muno. Ona tutio tuyuga ta tondu marigo maitu, nduma citu, indo ciunda turaumaga twaba tukathio kutuci, no riu nitwakubirwo ni thoko Kithure, indo ciunda turiretaga Kithure, na tukaigua tukenete muno na tugacokeria ngavana witu ngatho. Ni nyendagia nyanya, gitunguru na indo nyingi ira irarimwo guku area. Wa mbere ni gucokia ngatho kwi ngavana witu ni tondu natubingurira thoko, na undu uria ndingiuga wa mbere, turakoretwo na mathina muno nundu tutironaga gwa kwenderia rami yabituka. Riu andu mene nduka maratwiraga tuthengathenge, riu turataima getha aria bwaini tukara tuthoko tukendie. No riu twina nafasi njega muno ya gukorwo ati ni tukwingira thoko umundi na twambiririe kwendia. Undu ucio ungi ni kuga ati ni turacokia ngatho muno kwi ngavana, ona tungiboya muthenya uria tugutua wa thoko agoka gutucerera nigetha one gikeno kiria twinakio.